kuma gũthũngũtha, kũina macindano mothaka na kũhũra coma nĩ mamwe ma taranda iria makĩria ma arutwo 300 kuma Kitengela kaunti ya Kajiado makoretwo makionania kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrongoreirie gwacuhia taranda ciao. Watu wanaweza chora, watu wanaweza imba, watu wanaweza dance, models wanaweza catwalk kwa runway, watu wameonyesha potentials zao. We take talents as a plan B. You know, like students who are doing well academically and they can still do well in their talents. And still, in the modern world now, we know that people using their papers and their talents at the same time. Rĩkoretwo rĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3 rĩu. Amwe ao makiuga nĩ ũndũ ũcenjetie mĩonere yao ya ũrĩa taranda ingĩteithia mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Aciari nĩ morĩtio magaikaraga magĩthũrimaga nĩkĩ mwana endete kana ena kĩheo kĩa mwanya amu imwe cia taranda ingĩanjĩrĩria kũrũngwo tene nĩ ũndũ ũngĩteithia aingĩ kwĩyonagĩra ũboco wao wa o mũthenya. Kuna mengi sikuwa najua, lakini kwa sasa najua kuhusu our bidding. Tunaweza kuimba kwa nini za mila zetu na pia kwenda kushona. Sasa tunaambiwa tuende nchi za nje kwenda kushona na kuonyesha talanta zetu. Is actually helping us as students to explore our talents in the world. As a young person, meeting younger people than me has been a great experience because I'm getting to learn a lot. Oho nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma kũmateithĩrĩria kwĩrisha mĩtego-inĩ ya ũnyui wa ndawa cia kũrebia, ũndũ ũmwe na kũmamenyithia ihoto cia mwana wa mũirĩtu makĩria hoka nĩ kũnyamario mĩciĩ-inĩ kana matũũra-inĩ mao. Amejoin miaka 2 sasa hapa na naona inamsaidia sababu it has really open up is nini maneno yake hakuwa kijana na alikuwa shy. Saa hii ni mtu anajieleza na interaction na watu wengine. As a principal, I want to encourage all parents that please expose your children. Allow them showcase their talents, especially now that we have issues to do with unemployment. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.